Rĩrĩa Jeremia Kĩrĩmi atiganire na ũrĩmi wa marigũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamwenja Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, arĩ na itanya rĩa ũrĩithia wa ngũrwe ũrĩa aingĩrire na magũrũ merĩ oĩ atĩ nĩ ũkũmũhe umithio. No ona thutha wa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ oĩ nĩ ũkũmũhe umithio, rĩu akinyĩte ningĩ ha gũita maithori. Tũramũkora gwake mũciĩ akĩenja irima rĩa gũthika makĩria ma ngũrwe 10 iria nĩ cia mũigana wa ciringi 90,000 thutha wacio kũheo thumu nĩ andũ matoĩkaine hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumamothi, ũndũ ũrĩa ũmũrarakĩte makĩria. Ndĩrĩ mũirĩtu wakwa tondũ yarĩ gũkũ rĩ, nĩ gwokire mũndũ akiuga arenda kuona ngũrwe. Mũirĩtu nĩ amwĩtĩkĩririe, agĩũka atĩ akĩona ngũrwe. Ona ngũrwe rĩ, nĩ athire. Thutha ũcio gũkĩndũ Tuesday, no ndanamũmenya. Gũkĩndũ Tuesday rĩ, ngũrwe ikĩambĩrĩria kũbarwo. Aratarĩria onire na kanua maitho mathiĩte ũgeni rĩrĩa akorire ngũrwe ciake ikĩharwo itegũtigithĩria, na thutha ũcio ikĩremwo gũkĩra, na nĩho etire ndagĩtarĩ a mahiũ arĩa thutha wa gũtabania ithimi itiganĩte mamwĩrire ngũrwe ciake nĩ thumu cirĩte. Anja no akuire ngũrwe ng'ima ĩ nguo, arathiĩ nayo Karatina. Tĩra athiĩ nayo aranjĩre ngũrwe ĩyo icio nĩ ndĩu poison. Arauga atĩ rĩu wĩkinaĩ ũyũ nĩguo ũmũninĩte hinya, kuona nĩ hĩndĩ arakoretwo anjĩrĩria kuongerera ciũmba nĩguo ambĩrĩrie gũtheremia ũrĩmi ũyũ ũrĩa aratuĩte na ngoro yake atĩ ekũũthingata na njĩra nene, kuona nĩ ũrarĩ na mweneni wa umithio. No niĩ ndauga nĩte mũnyũnũ guoko, no ngũthiĩ na mbere na kũrĩithia. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aikari a itũũra rĩrĩ makiuga mũingĩ nĩ ũrabatara gũikarania na wendo na kwaga kũiguanĩra wĩiru, o ũndũ ũmwe na kwaga gwĩciria kũnina ngũĩ na njĩra ta ĩno. Na andũ nĩ matũranie na wega gũkĩra gũka gũthũkĩria mũndũ kĩndũ gĩake. Nĩkuo mwena wa Thĩka, aikari a itũũra rĩa Mũnyũ mwena wa Thĩka ya irathĩro marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩhanyũkie ũthuthuria wa ũhotekeku wa mũtuthũko wa mũrimũ wa mahiũ ũrĩa ũratigire makĩria ma ngui 20 ikuĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 tu. Niĩ ngui yakwa nĩ ĩkuĩte ĩmwe, na rĩu ndĩnayo haha, ndiramenya macũngĩrĩro mayo ĩkũrigĩrĩria hana atĩa, tondũ ndĩrona no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtorio nĩ mwĩrĩ. Ĩranja ĩkamba gũkorora, thutha wa gũkorora ĩkanjĩrĩria gũtahĩka, yarĩkia gũtahĩka ĩkaharwo kĩndũ ta thakame ĩgacoka ĩgakua. Marauga ũthuthuria waga kũhĩkwo mũrimũ ũyũ weye gũtamba kũrĩ ngui ingĩ cia itũũra na nja wa itũũra rĩu. Kĩeha kĩao makĩria arĩ gũkorwo matiũĩ kana mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Atigĩra mũno nĩ ũndũ wa mahiũ, na tiga mahiũ me maika, tondũ nginya ngui ĩno nĩ ĩroka ĩgagũkuhĩrĩria, nĩ ĩragũitĩrĩria kĩmira, ndwĩmĩthirĩkania tondũ nĩ mũmenyete gũthaka nayo. Koguo nĩ tũtiramenya mũtũrĩre witũ ũhana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.